Kwa ihinda riu ruhonge rwa kuramata mititu guku bururi-ini rukoretwo rweheriirie mihango ya kuhamurithia andu aria gutwikaga metemeire migunda ya mititu itiganite guku bururi-ini, na riu kuronekana rwerekeirie maitho maruo thiini wa gicigo kia Nyandarua, makiria matura-ini ma Muruai, Kirima na Satima thiini wa mutitu wa Aberdare. Itacokia riri ritanyitwo kuyukia migunda iria itahirwo ni andu kiumbe na makiria aria mari na marua ma ngungo, kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa KFS kaunti-ini ya Nyandarua Stephen Karega. Kirima Muruai forest, Aberdare forest, people claim to have been allocated the land, and what you have done, I think we are going to tell people, maybe the people who have enclosed here, the borders are very clear. What you are going to do is just to appeal them to move. You are giving them about 14 to move out. But if you don't move out, you come and facilitate them. You are not going to use force because the force also belongs to them. Ritana riri riukite kurumirira makaya ma ikundi itiganite cia kurumbuia maria maturigiciirie, ikiuga kwanangwo kwa mutitu uyu wa Aberdare ni ucungiririe ugwati wa kuhuka kwa iria ria Orborosat riria ni ria mumwe gitaro-ini gia gatagati ka bururi. Make sure a community ni twa protect iria riri, twa protect mutu ni twa protect iria riri, nikio tukio muthi tunyitanire ni twahanda miti umuthi twarora escarpment ino tukona uria ikoretwo igicinwo na igatemwo miti na tukona ikarite itari miti na guko nikuo ruru niruo ino ni otawa iri Orborosat tungithukia guku na Orborosat ndingio mai. Ikundi ici ciaritie mihango-ini ya gutheria iria riri itura-ini ria Karandi thiini wa wodi ya Weru, o hamwe na uhandi wa miti nyariri-ini cia kirima giki mwena wa Bombo wodi-ini ya Shamata hindi ya ukungũĩri wa muthi wa kugitira maria maturigicĩirie. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua onayo ni iranĩire kunyitanĩra na anyiti itemi angĩ harĩ tabarĩra cia uhandi wa miti niguo kugitira maria maturigicĩirie. Thirikari ya Nyandarua County ni tukoretwo tugikira mikakati kabambe ya ku make sure ni protect ecosystem ciothe iria thiini wa Nyandarua. For example, ni turahanda miti miingi thiini wa Nyandarua na nigetha tuhote gukorwo tukigitira njũĩ citũ, tukigitira kihumo kia njũĩ icio, na nigetha andu itwa Nyandarua aria ona mena kuria thi wa rũĩ makorwo makiona mai mau. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.